Kĩeha rĩ, ona tũngĩmwĩta gũkũ ndũĩ ndangĩhota kũina. Ndangĩhota. That is Ndangĩhota, why ndangĩhota, I ndangĩhota. had to go. That is right. Na nĩ twagĩcakaya, no naniĩ ndakĩyuna gatene. Ehe, ĩĩ. Rĩu We ndatiga munya mbere ya maũndũ, arĩa angĩ. Ĩĩ. Right. Ndagĩũka na kũndũ kũrĩkũ? Wagĩũka kũndũ gũkũ. Tondũ namo motungata no maingĩ. Na ndagĩgũkora thayũ. Na Nĩ- kiugo nĩ gĩkĩre gaka ka UDA. Kamũcati gakĩrĩa ka yellow. Matukũ maya rĩ. Kana ũhoro ũcio nĩ wathirire, nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Wa UDA. Na, Of course, of course. na marangi. Bare minimum rĩ. Aca ti mũhĩtũke. Bare minimum thĩinĩ wa ithurano iria ciothe ciĩkuo. Thĩinĩ wa kĩrĩma. The region. Bare minimum nĩ gũkorwo ũtara support UDA. Ona These days ndingĩmĩ we are just saying it as it is. ndingĩmĩ support. Because Niĩ ndaugire nĩ nga support UDA. Mamba macokeria manjokeria mbeca ciakwa cia nyũmba. Mangĩgũcokeria wĩ wika. Ti nyiki. Na mũndũ wothe ũtakaheo nyũmba icio. Bare minimum. Tũreherwo public participation. Ĩĩ. Tuge niĩ ndĩrenda, niĩ ndirenda. Niĩ nĩ ndĩrenda ciakwa thiĩ na mbere, niĩ ndĩrenda tiganai nacio. At least. Ĩ ũguo. Ehe. But again, the party, the party, the coalition, the bigger coalition rĩ, nĩ ĩkosete harm nyingĩ mũno, even psychological kũrĩ andũ. You see, do you know people are stressed? Na nyonire ta mataraiguana na ODM. Na ODM. Nĩ njiguire haha rũcinĩ ngathĩti ikĩmuramuru. Ũrĩa- Sudi, ti Sudi ũrĩa, nĩ Anga rĩrĩ. matirendana. Nĩ kanda ĩrĩa ĩngĩ Matiraiguanĩra. ĩtagwo Juneti. Matiraiguanĩra. Kĩrĩa candidate deputy. Ona ti deputy. Ũhoro wa finance, ũhoro wa ti finance bill, ũhoro wa kũrĩha arĩa matathirwo na magĩkua. Ah, oh, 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 compensation ya Compensation. victims ya mĩrũrũngano. Matirĩ maraiguanĩra. Onakorwo marauga marĩ o mwena ũmwe rĩ, matiraigua. Marenda atĩa? Anga ũrĩa What are they saying? ũrĩa UDA ĩrenda tiguo ODM ĩrenda. Ũhoro wĩgiĩ mũigana wa mbeca. Ngona nĩ nginya modalities. There are so many technicalities matara agree on. So Atĩrĩrĩ. rĩu ithuĩ rĩ, tiega. Kũngĩkinyĩrĩrwo atĩ nĩ mbara ya hiti igĩrĩ rĩ, ndiendaga gũteithũrwo. Nĩ tondũ nacio ndĩa nyama nĩ ciahũthahũtha gĩthaka. O ĩrĩa O iria ĩrĩ ĩngĩkua. O ĩrĩa ĩrĩ ica. No, no iria ĩngĩkua. Na ĩrĩa ĩngĩcinda no ĩrĩ tũrĩa. Gĩthaka kĩ hiti rĩ. Gĩthaka kĩ hiti. Gĩthaka kĩ hiti. Cingĩitĩka kũrĩana. Cingĩitĩka kũrĩana kũu gĩthaka. Rĩu we na nĩwe ũhingagĩra mbũri ciaku itigarĩo nĩ hiti rĩ. Wathiĩ gũteithũra. Aba nĩ irĩane. At least ũtigĩrwo ĩmwe. Ũtigĩrwo ĩmwe. Na ĩrĩ nũme. Na ĩrĩ hũre. Ĩĩ, kwa ĩrĩ hũre. Rĩu rĩ, mbara ya hiti ndĩgekwo atĩa? Ĩ ndĩgagĩteithũranwo. Gũteithũranwo. Rĩu rĩ, niĩ gũtikĩrĩ na ũru ũngĩ. One hũ, Tigo maũndũ maya mathiko nĩ makĩrĩ mathiĩ kuo. wega. Mathiko nĩ mathiĩ wega. No niĩ ndamatiga o kũu, magĩthiĩ na mbere na igongona. Tondũ na ithuĩ kũringana na arata aitũ, na richi itũ, ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũrĩtĩraga wĩra nĩ ũndũ wa gũthiĩ maũndũ ta macio rĩ, nĩwona nĩ ũgwĩtĩra wĩra thikũ nyingĩ No mũno. ũtigire. So, no ũtigire. No So the ũtigire. best Tondũ rĩu thing naguo rũciũ rĩ, naguo harĩ o mũrata ũmwe hihi witũ, Very good. ũrahurũkia mamu wao, Thank tata you. wao, cũcũ wao, ĩ ũguo. So the best thing is, wathiĩ kũu wanyitanĩra na andũ acio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkuoneka rĩ, they should understand us. All amemereki othe in general, aini na kĩ na kĩ. Tondũ rĩu amwe mena gũkũ, arĩa angĩ mena gũkũ. So nao andũ macambĩki maitũ rĩ, they should understand us. That is right. Ta rĩu ona gũthiĩ we ũkaga gũthiĩ nĩ ngũmenyaga atĩrĩ, ona ũngĩkinya mbere rĩ, nĩ ngũkora nawe nĩ wĩkire atĩa? Nĩ Nĩ ũgĩakirie ũbangire wĩra. mwaki. Nĩguo, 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 Ĩĩ, na niĩ ndiũka kũhuhĩrĩria. One hũ. No tũngĩthiĩ ithuothe na ithuĩ tũkĩnyitwo nĩ njamu na kũu rĩ, nĩwona na kũu nĩ gũgĩkwama. Ũcio nĩ ũhoro wa So it is always in order. Ũmũthĩ rĩ, maandĩko-inĩ, nĩ ndĩrenda ngũthomithie kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Wĩtĩkio. Tondũ ũcio we nĩguo ũkoragwo wagĩte. Faith. Faith. Tauga biũ hau. Ũmũthĩ, thĩinĩ wa Kĩhonoko Wednesday, nĩ ngũgũthomithia ũhoro wa wĩtĩkio. We gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkoragwo wagĩte, no wĩtĩkio. Na twambe tũrĩkanĩre ũndũ ũmwe. Wĩtĩkio ndũrabatara kũmenya ũndũ. Wĩtĩkio ndũrabatara gũkorwo ũĩ ũndũ. Aca. Nĩgetha ũwĩtĩkie. Nĩwe mũtumia etagwo nyina Ciko? Ĩĩ, mũno. Okay. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ mamu wanyu kana nĩwe nĩ mamu wanyu? Nĩ njũĩ. Nĩ mami. Atĩrĩrĩ, ndũrabatara gwĩtĩkia. Aya, reke rĩu nani ngũcorere mbica ya wĩtĩkio. No mũthĩ twahota kũmenanĩra kũndũ gũkũ mũthuri ũguo. Ĩhĩ ndĩrenda gũgũcorera tu mbica ya wĩtĩkio. Ithe nawe ndwanjũria. Nĩ tũkũmenana? Abana, tũtimenana. Haya, ũka. Ĩkĩra. Tũtikũmenana. Aya. Tũtirĩ na kĩndũ tũkũrania. Yes. Atĩrĩrĩ, haha nona hau Gordon aingĩrĩra. Hau nja-rĩ, hena mirioni 2 cireketio nĩ mũndũ. Nĩũĩ ũguo? Ndiũĩ. Nĩwetĩkia? No njĩtĩkirie. O nĩwetĩkia hena mirioni 2 ũngĩhingũra ũkore hatarĩ. Ti wĩtĩkio ũtakĩrĩ na ciĩko. Wĩtĩkio kwĩraga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio kwĩraga atĩrĩrĩ, wĩ toro hau haku mũrango-inĩ rĩ, hena mirioni 5 cigĩtwo na gakũnia. Wanyita? Hĩndĩ ĩno watua kuma wathiĩ gũcũthia rĩ, wĩtĩkio ũcio ũgakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno ciakorwo cieherio. That is just faith for you. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũmũĩ? Ĩ mũno. Kĩrũgamo gĩake ũngĩmũhe fiti cigana? 5 na 5 5 7. 5 7. 5 7 kana 5 6 hau. Mwĩhumbĩre wake no tuge nĩ smart. Always smart. That is right. Nĩguo? Kwa Ng'ang'a nĩkũ? Nĩ kũrĩa gwĩtagwo Orimagogo. Orimagogo. Ng'ang'a wa Njoroge angĩkwĩra mũthiĩ Orimagogo Sunday rĩ. Mũthiĩ Orimagogo mũthenya ũrĩkũ? Wa Sunday. Thaa cigana? Sunday ndahete thaa. Nĩ akwĩre thaa 8. 8. Akwĩre ũngore supermarket-inĩ ĩtagwo Orimagogo supermarket. 8 ĩrũngiĩ. 8 ĩrũngiĩ. We wambate na gakoyo karĩa gaku rĩ. Ũkĩrora haha supermarket-inĩ rĩ, wone mũndũ wa fiti cigana? 5 na gũturuma 6. Ehumbĩte atĩa? Smart. Ũngĩmenya wona ũ? Nĩ ndamuona ũthiũ. Nĩ wamuona ũthiũ, no kĩrĩa wona wega rĩ, Nĩ kĩrũgamo na mwĩhumbĩre. Kĩrũgamo na mwĩhumbĩre. Ingĩamba kwĩra nĩ Ng'ang'a. Ũngĩamba kwĩra nĩ Ng'ang'a. No mũtabanganĩte rĩ, ũheo trip nĩ view sasa. Travel na view sasa. Wĩrwo nĩ ũgatwarwo kũndũ gwĩ bũrũri wĩtagwo Oman. Ũkore mũndũ o ta ũcio rĩ, no wĩcirie nĩ Ng'ang'a? Hapana. Ũcio nĩguo wĩtagwo wĩtĩkio. Ĩkarĩ ũrimũ. Atĩrĩ, atĩrĩ. Nĩwona wĩtĩkio? Kwa Gordon nĩkũ? Kwa Gordon nĩ nagũkũ gwĩtagwo rĩrĩ. Gwĩtagwo. Na kaumĩte kũraihu kũndũ interior ĩ. Na gatirĩ Godfather Gordon nĩko kerehire Nairobi. Nĩko kerehire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa Gordon Nairobi ĩno. No nako ũmenye mũndũ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ rĩ. Ona nginya gũtahwo nĩ kana tahwo. Na ti ĩmwe. Gordon. Gordon nĩ marĩ matahwo gategwa na ithe. Gordon kĩrĩa gĩkamũrĩa rĩ. Gordon rĩ. At a particular time thabarĩ-inĩ ya ũtũũro rĩ, nĩ agakorwo athondekete ũtonga mũnene, acoke abiricicwo nĩ gũtahwo. Gordon nĩ kũrĩ andũ tũĩ kĩrĩa gĩkamarĩa. Nĩ kũrĩ kaũndũ ga gũtahwo. Gordon nĩ magũrĩte ndegwa. Gategwa na ithe. Magũrĩte gategwa. O rĩrĩ gakinya kũruma. Gategwa kambagia kũruma. Ũkambia gũtara 300 nĩ marĩingĩraga. Ĩ by the way tũirio 3 Gordon. Ai, ndegwa rĩu ningĩ. We nĩ 3 nĩ 3. Noka kuma 6 rĩu. Nĩ gakinyĩtie 6. Na maguta makĩhaicĩte. Rĩu ndegwa nĩ ĩrĩa. Gordon. Gordon nĩ mathiĩte makagũra gategwa na baba wao. Ĩtĩkie nĩ makarutĩte kũnene rĩ. Kuma kũrĩa makagũrire rĩ, magĩgakuĩte na kirĩti. Naguo nĩ kanyamũ kanini mũno. Gakuĩte na kirĩti. Ndĩkũhe rũgano rwa rĩrĩ, rwa ng'aũ. Ng'aũ, ng'aũ. Ng'au rĩu rĩ ng'au ahĩtũkire ng'ayũ ahĩtũkire na rĩrĩ ahĩtũkire hau kwambĩra ũguo na gatuthi na mbũri ĩkirĩti ndigĩkũhe rũgano rwake amba ũtige na ũcio Gordon rĩ magathiĩ magakua gabũri na gategwa na kirĩti gagoka makarenga hĩa gakarũga bĩci ciothe iria cingĩkanina na gakambia kũruma na gakambia kũruma gakĩnja thĩ na kũgũrũ kuomotho na amu tũtegwa nĩ tũkĩgu konaga hau nĩ homa gagathuguma nĩgetha kahote kũhuria kũhenjenja. Gordon nĩ mũtahe ũguo ndarĩ godfather. Gordon ndarĩ godfather. Erehire Nairobi mũndũ kĩũmbe andũ erĩ matarĩ godfather Nairobi nĩ Gordon na Cohi gũtirĩ mũndũ moĩ Nairobi. Ng'ang'a gagĩũka Nairobi nĩ koĩ cambĩki ithe wa gaceri wa Ori Magogo. Amũconnectire na mũgĩkũnjo. Rĩu rĩ agagĩkinya Nairobi agĩkora mũgĩkũnjo nĩ hĩndĩ arũgamio wĩra. Kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Nanya Njĩra-inĩ ĩmwe thĩnjĩrwo mũrĩmo ũrĩa wa Cania, ĩngĩ mũrĩmo wa Mbagathi, tũhoe Ngai nĩguo mbura yure, ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ, ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ. Kanitha ya Gĩkũyũ erĩirwo, Kĩrĩnyaga kĩanja kĩa Iroirũ, na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe, athiage kũhoera Ngai yo, Ngai Baba, Ngai Baba. Kĩenda matũngũ yara, ũrĩa mbũri ĩno yathĩnjagĩrwo Ngai. Athuri ana akũrũ wega, na mũtumia mũkũrũ mwĩhokeku. Makoya tũirũ ona mwaki, magathiĩ na mbũri mũgumo-inĩ o hamwe. Mũtumia agakua nyũngũ, na kũgathima maguta makũhe Ngai. Mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo, mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo. Makinya hau mũgumo-inĩ, makaroria maitho na Kĩrĩnyaga. Makehũgũra na kĩanjaĩ, makehũgũra na kĩrĩma kĩa Mbirũirũ. Makarongoria kĩra Ngai, Ngai tũrekere mahĩtia maitũ. Ũtũhe mbura na kĩmera, no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ. Ũtũhe ng'ombe no tũhe mbũri, na ciana cionge na makai merĩ. Ngai, ya Ngai, Ngai, ya Ngai. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu twĩna ndagĩka 3 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ wageithio mũno. Nĩ ndageithĩka mũno nũ. Ndakũgeithia cia mũndũ ta Ngũgĩ wa Friends Corner. Oh, Ndĩ icio yes. ndiakũgeithia. Oh, yes. Anja nĩ Friends Corner, eh? French Corner nĩ handũ ngũmenya Ĩ wega. bana, Ĩni. ĩ bana. Eh. Araiga atĩrĩrĩ, Ehe. kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyambarĩ nĩ kwega. Nyambarĩ? Mũthuri mwega, I'll take you to him someday. Si, si, na He's nĩ a handũ hena fantastic nyama. man. Mũno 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 See, mũno, then mũno. we go today. Ta rĩu tũngĩcomoka haha mohoro ĩmwe. magĩthomwo rĩ. Ĩmwe harĩa tũngĩkinya na ndagĩka kĩndũ 45 tũkorwo hau Nyambarĩ. Kana tũthire Friday ĩrĩa DJ arĩ kuo. Thaa 10 niĩ nyambate ũguo. DJ oke haha. Immediately mohoro mathira DJ athake. Ndagĩka 50. Okorwo wathiĩ na woka. Tũthiĩte tũkarĩa na tũgoka. Nĩ thaa 1. Kana tũkambate thaa 1. I Thaa think ĩmwe it's nĩ in order. njegega. Ĩ, thaa 1 nĩ njegega. Tũtigũ nĩ tũgũkora top player ya thubu. Ndũĩ nĩ kũhagĩrĩrwo kando. Gaitũ. Ongorwo nĩ Nĩ tũkwenda. akũhũra wega tu. Gathubu. Wa kabũyũ. Ĩ mũno. Ĩ mũno. Ah, Hau nĩ ũguo. hatikĩ na anake arũrũtaki. Eh. Ah. Ah, no ndũkĩambate basi na Ah, take kagerima it tũheo kagerima ta timu ya akũrũ. Ĩni. Gatumũrwo ge kahiũ. Ndũĩ ti kaigongona. Ageithie Dr. Gachoka Kiongo. Ehe. Anjĩra ngũgeithie kuma kũrĩa gwĩtagwo Mount Kenya University. Oh, yes. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mũinjilisti Original. Ehe. Kũrĩa gwĩtagwo Thubukia. Ehe. Arauga e kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thubukia kĩanda sana. Oh, yes. Kũndũ gwĩtagwo Gathima. Ehe. Nĩwe Gathima? No kũigua. Kĩanda No sana. kũigua. Hau kĩanda sana. Nĩ wageithio nĩ wa Kamanu. Wa kũrĩa Kirere. Kũrĩa gwĩtagwo Kirere. Ndageithĩka mũno Asema Kirere. nikusalimie sana. Ehe. Na wacoka wageithio mũno. Ehe. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo patron Dr. Muriithi Kang'ara. Ah, how is he with He's the okay. Jubilee? Arauga ndarĩ na Na ndiĩ ũru. ndĩramũigua kũrĩa Karaũ. By the way, Ĩĩ, ndathiĩte Karaũ. nĩ ambate Ndathiĩte kuo. Karaũ, Ĩĩ, nĩtũrenda kũigua akĩringithia kũu. Tũigue ũrĩa kuga Karaũ. Ĩĩ, tũigue ũrĩa kuga kũrĩa Karaũ. Angĩagĩra andũ a Karaũ kiugo kana O kiugo igĩrĩ. kĩmwe. Ĩni, na nĩgetha. Twĩke atĩ. Twĩke atĩ. Nĩ ũndũ wa atĩ. Nĩ ũndũ wa atĩ. Na engineer nake ekwo atĩ. Nĩgetha nake ingĩra kũrĩa twĩke atĩ. Ehe. Agĩthiĩ nĩ Sharon mtoto wa mama. Sharon mtoto wa mama nĩ tũgakorwo nake mũthenya wa Sunday. Yes man. Oh yes, kũrĩa Kabiru-inĩ ground hĩndĩ ya Marafiki FC. Tũgakorwo twĩna rĩrĩ. Twĩna niĩ nake. Ehe. Nĩ tũkamwĩkĩra performance. Weri. Joint performance. Joint performance ya Sharon mtoto wa mama nawe na Kajomo rĩ mũgatuĩka vixen kanyu. Kamũika tũdancire. Ĩni. Kadancage hau. And of course God on the voice. Nake nĩwe ũgakorwo na hau thutha atĩ. Niĩ na Sharon rĩ tũkaina ũrĩa kainĩte hĩndĩ ya Jamhuri. Ageka kũbutĩka. Sharon tũkamũbutahutĩkĩra mwena andũ arĩa makonfirmĩte rĩ etagwo Njũgũna wa Irimũ. One hũ. God on the voice. Yeah, man. Jomo Wanyathira. Bana we. Karwimbo Mukurino. Yes man. Tony Young. Tony Young. Ndikariri mangithoma na ndiri mangithoma. One hũ. Nĩagakorwo kuo na mũndũ ũgwĩtwo Gaceni. Kamugithi. Gaceni ũrũ Gaceni is from Nyeri. Kana tukiri na Gaceni njeherie aca. Aca ina Sharon. Gaceni nĩ ka mwaki mũnene mũthuri ta ikara tũrĩ. Horere. Kware atiriri tuigue matemo. Tweke twambe twamũkĩre matemo ithaa nĩ rĩthire. Ma 11 twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwimbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgeni mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ĩthiĩte na mbere kũgacĩrithia mathomo bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra waki wa irathi na kwandĩka namba nene ya arutani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na aciari nĩ morĩtio kũnyita itemi rĩao harĩ ũreri wa ciana ciao na makĩria gũcirũnga mĩtugo handũ-inĩ ha gũtigĩra arutani wĩigĩrĩrĩki ũcio marĩ oiki. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK Charles Karondo, maabitha wa wathani wa matũũra oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte. Victor Kinothia nĩ aratarĩria. Thirikari ĩthiĩte na mbere kũgacĩrithia gĩthomo guothe bũrũri-inĩ na njĩra ya gwaka irathi cia junior secondary, kwandĩka arutani aingĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩarutĩte wĩra mwega ta nĩtũmũhũre rũhĩ. No wĩra ũyũ thukuru ĩyo na ĩngĩgĩa kabro ĩgĩe irathi njega mũciari arekererie harĩa agĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra mwana ũcio nĩ maũndũ make nĩ makwagĩra twĩ hamwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK bũrũri-inĩ Charles Karondo rĩu akĩũria aciari kũnyita itemi harĩ ũreri wa ciana ciao. Na ndĩkĩrĩrie na kuga ũguo twerwo kaũndũ karĩa tũreka tũririkane ciana citũ nĩ irona. Njugaga tũtingĩthiĩ haha we wĩ mũciari ũthiĩ ũgakie taĩri harĩa maandamano ũgĩcina taĩri bara ũcoke mwana waku ainũke nĩ acina thukuru ũngĩmũria atĩa tondũ we ndarakĩrĩ na rami ya gũcina rĩ githĩ ndagĩcinire kĩrĩa kiuma hakuhĩ nake angĩũka rĩ ũngĩmũria aracina indo we wĩna authority ĩrĩkũ angĩkorwo ũrarĩ bara ũgĩcina taĩri. Ndiũĩ kana tũranyitana rĩrĩa mũkuona ciana makĩrakara na magĩka maũndũ ndũkamahũrĩre rũhĩ. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ maabitha wathani wa matũũra na nginya anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa ningĩ morĩtie aciari gũthũrimaga kĩrĩa ciana ciao cirona mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria makĩria thimũ. Na inyuĩ aciari njoe kamweke gaka ndĩmwĩre rĩrĩa mwana oka mũciĩ akorwo nĩarenda thimũ tondũ hena wĩra ahetwo nĩ mwarimũ kaida mũkagĩtĩkĩra gũsupport ũndũ ũcio only that you need to monitor. Ndũkanengere mwana waku thimũ ũmũrekererie tondũ ũgũthiĩ athome maũndũ beyond ya marĩa mwarimũ athanĩte. Let's stop making our kids very comfortable at home so that they can know that hii nyumbani ambayo iko very comfortable there is someone who is struggling to make it very comfortable for me. Tuko pamoja. Oroho maabitha aya no makũmithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngio ciana nini makĩria cia tũirĩtu makĩũria andũ othe kũnyitanĩra nĩguo kũhukia ciĩko ici. Aciari reke mama matũrũmbũiye ciana citũ tondũ thĩ nĩ ĩthũkĩte ciana nĩ iranyitwo kĩa hinya na ti rũgano. Thirikari ĩkĩrutaga wĩra wayo we ta mũciari hakikisha nĩ ũramenya harĩa mwana waku arĩ na ũrĩa areka. Marĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Mary's gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa thukuru ũcio tu